Samani tena gathuri kau ndirona samathi na ti mathiru ne gakurite riu ona kurumana katika ari kurumana na kiri muduri ka samani na kuda koririe tiriri we ni ui papa no we ona ndona riu nekiria macicio ndona wetha mbia nginya ukora maitho kaina na koe kindu ta meri iri muri umwe meri iri mithiru ngiona ni gakurire riu ni gakurire akono karumana oi wa makake ni airumi hari ari atutigike muria muno no ri okumwona mugeithio ni ageithike muno etagwe Muigai wa Njoroge. Oh yes, tuinire rwimbo rwega muno ni 2013 by the way rwimbo ru ni 2013 yes Kumau ni akinite nyimbo cia mau cia wendo na indite nyimbo cia wendo ati baby tutirateithania loro kwisi aina mutharaba-ini ri ni wacokire akiona wendo ni uraria gukira mutharaba-ini maundu maingi andu mamixa uguo tondu brain ya mundurume by the way uria akoragwo i wired ri ni anga ni ikoragwo i funny tondu ringi mundurume kaingĩ no kwaga kuiganira ndatocekaga oro uguo by the way mundurume ni hinya by the way utuike na iganira nikio naigua ni araina mutharaba-ini akaina nyimbo cia mau akaiga migunda no nginya manekerwo akaima hau uria brain yake iria i wired brain ya mundurume I think ni kwende standwo wega kahora riu ne standwo ni mundu tari mundurume tondu mundurume no atuike biased o maundu maria maingi kuona hau thini wa brain iyo arasta ndiri ni maria we maria we na nginya onake twekumicora kwambiriria kuga horo wa development ni agu standwo wega nigetha tu understand yo na atiriri tu understand atiriri nyoni ri na ni nyoni cia rera-ini katari iyo ndendo rore haha nyoni cia rera-ini inyitanaga igiri thitiguo igaka gitara kana igaka gitara yaka gitara hagoka njamba ikarakia matumbi yarekia matumbi ngeo ri kana nyoni yo yanga yarekia matumbi ri icokaga either yo na tondu ni gukiri no gukiri dead beat fathers thini wa nyoni soka igati ne kore gakinya nyoni igacoka ikora kuma goro njora thirira hau no kurire ireraga cia hamwe ta hungu thiru nguona no ukire wiuria atiriri brain ya mundurume kokoragwo ewaitwo atia no na nyoni iyo kaingi na kaingi ndira ina ciana gitara-ini ingithio we munyongoro amaka ndingitwara gitara-ini kingi na mundurume no ona mundurume athi akehurithania agatiga gwake ciana ciake agathi gutwara kwa mundu tamaga kiu munyongoro cia agatwarira agatwara gitara-ini kingi then you wonder what's wrong with man no nginya twambe twanaraizerwo brain ya mundurume koragwo ehana atia nginya ni urangirwo na ati mundu akiga indo ciake ri ayake Kenya mugare nako taru tuwe kwa nita mwiso wa mweri uroka akiga indo ciake agaga atiriri ena thiro wa thukuru ena rent agariha ena maya rihaga kandikite tumaundu tuu twake na twandikaga handu karatathi-ini maita maingi ni brain-ini koguo ni akorwo kana no kumukorwo na thimu agitara agie na figure yo ikorwo into the head ingere thiini wa mutwe akira akona ati na haha ni hatigara riri ni hatigara ngiri ta 6 kana ngiri ta 10 thiini wa mahuthira maya hena ngiri kibao no anyita ciatigara ukaigua ngira na ngoro yake amwira atiri mareke ngwire aria bona ndariho Saturday ya mweri 10 twakorwo na njambi na njambi timuka na muigi ona macio me thiini wake na ni munyongoro uyu aringitie kuona ena munyongoro riu ucio nyamo karia agatigara then you wonder kai brain ya mundurume koragwo hana the tondu mwena ucio ni kiritwo ni ya nyoni ungiga nyoni haria ari ugiga nyoni haria ina gitara na mundurume na mucii wake ni raithi muno wone mundurume akihituka gwake na nyoni ndiri na wicirio ni raithi muno
Agatika gwake gwikuhute. Ukamuma thutha. Ukaimana thutha nake kuma rero hesabu. Yes. Boga mwitukanite we no we baire we. Mundu ucio haria ikaraga aigagire haria kia mumbi. Ni ho atonyagira. Yes. Atonyagira una no we habiu. Ona no gwake. Ona ngi gwake. Makiriganite na mundu atumwitaga muthuri uria mweru. King'ori. Tamariganite na king'ori ayo. Yes. Nditiguo. Tamakokona ukona ukahituka hau. Ukamuona ugeciria na ukingira hau kawe ciri kindu ngona guthie kuoya. Ukamuma thutha. Akingira mukwaju. Ukona atonya mukwaju. Ora ukagiciria kengitonye kuo. Ona nike kihure mumero. Edi. Ukona haria athia ikara. Ena baby. Aikara handu hena baby. Keu nä kä gunyå atwara ahätå kia kä gunyå ciana ciake atwarä ra må ndabunda nä we atwarä ra hau akä rokoria atä rä kaä mbå rä ni okoragwo waä two atä a kaä mbå rä ni okoragwo waä two atä a akwä hete ngakwä ra e må thuri å cio nä wamagirie biå mbeca ciake cia kå ingä ria mwana college rä ici ithomagä rwo gå twarithia ndege rä cia kå må ingä ria nä arä ire kå rä arä ire by the way ati kå rä arä ire anekerire må hingo agä ra mä rigo South Africa onjorithie oro gä thirä ra hau ni tondå menye ti sister oranekera ona sister ngä gå korwo wä kä rä a very careful gä tuä ka nä wamå nengera mbeca må ndå rä a takorwo å thamakagia å nete mbia ndå ä no yua wife tondå kå gä tuä ka nä kuoma rä onake aromä ra hau kana mamu wanyu aromä ra hau å nengerete må ndå wa mbere athä rä agä raga må rigo atä athiä oke arehe må rigo endie agå cokerie arehe taä ri amå nengera mbeca icio tondå nä warara gwake thikå igä rä kamå rä ni yaku ä koragwo wahä two atä a ngiri ciaku 300 ä mbå rä ni karä wayandia atä a na nä å rabangä te school fees ya mwana waku athomere aviation twarithagie Cessna 5y atwarithagie 5y Cessna ukaregera mundu na tondu hindi wati gwake waigirira maita meri na ni uwe haria endagiria tairi riu ni arathie ena murigo aragira rendaga oke na tairi ni ireka wega muno mutwaranaga uguo ikona ikiura ona yoke onaga ni umenyaga baire especially ugicoka kuo ningi ukome kuo maita meri utari muri heri menyaga ona kono wakomete uri mwetu ni guciona ikiura ya kuona atiriri aga turugana turambiriria kuheo kunengererio ukerwo hena andu makuite matarihite na murigo ukana kiria murigo ucio wakuwa kiria ukana rori cia waria itagwo iciri kaigua akeuraga thimu kuu iciri arahura no ti tairi aroria hena indo ingĩ aroria kuu tairi aroria ũhoro wa tairi akiro aroria tibu riu ni tibu aroria ndaroria tairi kana aroria citagwo atia nusu aroria nusu karigwa atiriri na awamuhete mbia athiagire tairi nigetha ukendie within 1 month ya gucokerie mbia ciaku aroria nusu niki nae kuu eigereire maita matanyieire o 15 edi ngiri 300 ciaku ukarigwo brain ukare wayandi atia atumia ngome very careful in such adventures nekaga mathabu marito muno we ni rwakombera ni mutumia mbia gutire urwacemania no muguo kamwira ngombera guka ona aria tene mari arataku gutire ciakwa cianora no niä ndirä ndakomberwo ona ni mä ake yothe njikarä te thä ndirä racemania na må hiki å kå ngombera mbeca no ndanona må njä ra rä mwe nä må kombere nokerora ikä nyua maä igathiä å konaga igä cigathiä ira igatuä ka nä ciathiä na waga kwä igä rä ra ciru no ikå ra gokama wä igä rä ire no ikå ra kå nyua maä tu mena erä mena erä mbeti ĩkoragwo ĩhĩte wĩna odds na ũtarĩ na odds inakwanga imeungua mena erĩ ukarigwo atĩrĩ kambũrĩ-inĩ ya Mundurume rĩ
ukegoragwo we waya namna gani? Yes. Na many funny by the way. No igwaga Mundurume aingira supermarket eka shopping to ni matonyaga rimwe ageka shopping ndigwenda ngora ujire brain ino keko harate ageka shopping ya gwake ya ciringi 6,000 nwanyita acoka kauria mubeive akamwirora ndina gukwanywe na ndakona tonya supermarket ni gatungienda akerwa atiri na githia kweria gugutikona blender ona tikwero arero ati ni ungiona blender no ngene muno ngero na githia kweria gugutikona blender na ndendere athirie ni wanira uragaga nginya kiria njugu iria thiaga njugu ni ondirenda agathia gatuiria akoria na muthemba uriku ukiona Philip njigua ni onjaga wathia wa compare haria wasi compare ukona rĩu eka shopping ya 5,000 wathia haria wacirora wega ri ukarora kona ni 9,000 blender ike ni 9,000 adamu epega ikoroka igacoka kambata no wacoka rigana no kwĩigĩrĩra ri Okera mundu araini ukaneana kandi ezo ipo kwa brain yo kare waya diatia kare waya diatia brain yo how is it wired so maundu magire by the way you see the gani wa Mundurume ni onaga wira ndi teacher agacoka akaririkana atiriri ati guka ya mwiraga atiriri ati Mundurume ni kunyita gicinga ngwatiro agathie akanyita gicinga ngwatiro akaya akimagwa rekairigia hea akaya emoeu tikairigia hea aiganda hireire kuna yes arwi maigira okaigwa mahigo kaigwa Mundurume kwira atiriri niye ni kwaria mwaragia nona haria kihunguro nduona manyumba macio makawa me hau au ndari na ngaro by the way muikamba yari njaga muno yetagwo wani ni ora ndona ira kou ni Ngai watharire we mwene brain yo kare waya diatia anaga atonye kuno othaithanagete kiyo aikara werwe sabu akahetokia munyogoro sabu na rutaga wira town akahetokia munyogoro sabu atwara kihunguro akahotwara kihunguro mundu ucio na nyonire umangeigwa hao ngiuga no mugi ona nyoni ya ona kigunyũ ona ne hotu yo ndingemeria iratwarira ciana no riu arume aria ingi mekuga atiriri ni Mundurume ucio until it is your time until he is proven guilty agiroka uria atiri how do you operate no na maroni ma oiguaga ati Mundurume arari hanga roni kwaga arari hanga ku ake munyogoro ahitukirie gwake agitwara kungi gitara-ini kingi akihitukio guo to ndaiganagira agiri ciake itire no horo wa gutoceka aca ndangĩiganĩra ũiguage mũndũ akwĩra atiriri ati nĩararigwo ũrĩa gwĩka ũkamũria nĩkĩ kama niĩ ndoire madam wengi mani ngoretwo ndi nayo mwera karuni ka 200,000 ata imagine mani ngaro irarehiro installment igire kireka kurana ni dame guarantee ire cia ngiri bote riu ni cikinenyire ani cikistaru ni irorete iguru ugari kwatiri pare okoria ngiri kana sister yo koria no me gundu gaturia asa tondu mugakinya utuika we no uri urariha ni mwamenana nake koguo mwamenana ora kura kuigira ndwathi kuigirira ku gregi na kubroka ome arorirwe marito-ini maku ti make wamerete ukumioera sako-ini yaku uikora pizza Congo kimahena wena kaundu ka emergency gwegia no njoe meri nirona nitigiti hanini no riu tondu nayo ni ukoretwo customer witu mwega ni ngugu no ukiapproverwo kwa meri ukinengera mdavuda ugakikwira ni kabiashara gake arenda guthii kuibaibia kuongerera stock tondu riu ni kambiririe gupiki no ningĩ riu kire atari ni stock akari hameri baita maya meri ngiri 2020 ria gatatu kaurirwo ni bengi ndarite ida ya mieri iri ndarite uragerwo ria mbere
Matietagira ria keri. Ria mbere makiria. Itondo ni installment ya omweri omweri. Kaguo ko deposit. Na we niwe wandikitwo loan. Niwe huragirwo. Kaigua, hello, is that Mr. James? Yes, this is James. How are you? Very well. This is Minor from a certain bank. Yes, Minor. It's like you've defaulted. Oh, hajawekwa? Hajawekwa kama ni mtu mwingine wanaweka hajaweka. Wacha nimpigie saa hii. Let me confirm then I'll get back to you. Kama orera. Yes. Kama ya my dear. Niko poa sasa. Sasa ni hata nauliza. Sasa kwa nini hujaweka? Kuweka nini? Si ile pesa ambayo nilikuchukulia loan. Si uko na nini? Aki sweetie nilikuwa nimesahau kukuambia. Aki mambo imekuwa mbaya. Aki sasa nilienda nikuweka jana nikapigwa simu mamangu hasikii poa akiwa home. Nikamtumia pesa ya kununua dawa. Bas. Na akobire gathuri kangi kaharia kiria haria toro. Yes. Ye jigua maundu maingi muno. Akombari. Gathuri kau gacongire akimenya ngiri cia komaga na matatu ri. Ciana ngerirwo boyfriend yake agithie kuiga ngereci. Amoigi ndarĩire. Agara is up and running. Boyfriend yake athire kuiga ngereci na guku buruburu. Yes. Alo mema kwenda kuoni uguo. Wangiroka ya brain yo kare waya atia. You can imagine. Mundu mwazemania agwita sweetie kuigire akwiro mwereroni. Wathie bengi kwanza urathi guthaitha. Urenda kwaria na relationship manager. Meigirira mama mbere no endie nginya ngamira. Mazio kwendia nginya ngamira. Oneane. Okorithagia kamera we mwaria ri. Ni ugucineana. Yes. Ukona kwandi uriendagio kamera igiri. Ukamunengera. Waikoroka Nairobi. Ukaigirira. Ugarugo bringa kamera. Brain ya mundu. Why? Kwega. Wake wangu kurani ai na mukora nake ukanjira ne mwiritu ngeyo a friend daga ana mukuru kanya brada Mundurume mbia ega manga kama muthuri ukoragwo kuria ke ndirakonete ko they somewhere saw that story ya adwa film mathorega ma cinema kada master mundu etagwo riri no akuria ma Hollywood sio na ma Hollywood ni etagwo riri kiagorora story ko etagwo riri etagwo Al Pacino. Yeah. Al Pacino is 83 years old. Yes. Yeah. Na wanatarajiwa kupata mtoto na mwaka huu kwa sababu huyu ambaye anamdate she's 29 years old. Yes. And she's heavily pregnant with Al Pacino's child. Yeah. Very pregnant. Yeah. Yes. Muigai wa Njoroge aragiria atiriri. Wena mbiora reka rugari ukoragwo winako. Yes. Mundu wa miaka 83 kuria twitangire ari. Hollywood. Ti Hollywood we nawe. Mundu wa miaka Jojo aya Al Pacino. Kana jo noregiria nake. Mundu wa miaka 83 gitua bari. Ayogera nyithire agiti. Akiona keke uno la kia yo kaja. Daona. Tekia wana tarakiona. Akeruru ala keruru kia yo kare kedo arona. Bela mukwajo. Kajita. Yes. Bela mukwajo. 83. Yes. 83 years old. Gakoi. Kadara. Mulanga. Gakoi. Yes. Kana gerere. Miaka 83. Kasarage. Gedhumu. Ere giora uga we. Kora makopo gihe oine. Miaka 83. Yes.
kana kuria ngiria kuria kwa Maiko miaka ithiri hai nige muthuri orona horo cio tarwa itheru acha oyo etagwo Al Pacino manyita yes ena miaka ithiri eko atiriganirwo ni mbeca ati handu ha miaka urore muthuri ni mararora nao ni mekora makaga inywe ugaga inywe ugaga ona kama umero ne iraga inywe ugaga ndikoliganirwo ai Tirai mukigo muliganiro. Tiriganiro ni bia. Ndagwira and I'm telling you. Ndagwira awe kanyamuna keo. Wewe kanyamuna keo. Nigaga matuko maria mari nginya ate uigo ucio wa nyama. No hiyo wa thakame ukorwo nduri ho. Yes. Ni uri koragwo na kanyamunga ta kwinyitirira. Ate still ati ona wina kandi. Ira etagwo visa. Yes. Ameona. Visa ati wina kandi yo by the way. Ati no uthi handu uneane irihe. Urihe nayo. Tokuria ona no etirania na ruthingo inde ugicomoka we mundu ikaire wega. Ona ugitiga guthua. Yes. No gutonya thaka nyumba ine kau ugithuaga. Wekera oguo. Wagwa thauti ya. Othua wathi gwathira hau. Atiriri. Yes. Ndakurita ke nguri atiriri. Na guku githungurire. Mundu ina miaka itathirire. Muthuru wa miaka itathiri utari kanyamuri. Ahuana atia? Ai. Emukuru muno. Ngeria arokerio. Mukuru muno. Acoka aigua kandi ya NHIF ndiraruta wira ari wa hakuhi gukua. Tondu ni aramuteithagia. Na mbere cia ngoro itiukaga riu. Ni aramurũgamĩrĩra. Mbere cia ngoro nĩ ciagire. We. Yes. Itathiri Kirinyaga. It's not a joke. Yes. It's not a joke. Akorda na kindu giake. Atari kanyamu. Na nuona ule ruraya uwe na itathiri ni guciara racia. Yes. Ai ke muiru twa 29 na masi yara nake. 29 ya. Yeah, they expected a child. Ai itathiri githungurio na batimonaga. Ndungimenya ucio no. Ai tukanda ngimenya miaka yake. Era kanyamu ni kega nikari rogo magaithenya ria miaka karuga magayega muno ithenya ria miaka we wamberia kuigwa itathiri yamberia kugutha kana ite ya ikigutha ri ita urio sawa no urio neka gukuwi sawa tondu rata nginya kwi groom wekira gacati kego karia wega na no rata guthie gym geka tu exercise turia twikagwo ni athuri a miaka iyo yes no karia kiria kiagiriire mundu wa itathiri haria kiria rigithiga ri kiheo ni mukwanju la kabuti mukwanju kabuti kena rugari mwingi pio oyo aretuga na kairetu ka miaka 29 kuri kyo kiheo kiria rehe yes we mwene itathiri is not a joke ezo tunyamo muthuri ona tungioneka guku tuiyagwo ri iya badali tokoro twauma au kwa iya ni twaku wewe na tuo tono turakiywo na gakoia yes oruni ukanyitwo tondu ni nyitwo atiriri ni maundu mangi ni ma maajabu ni urakirwo kehura we mbica yaku na miaka itathiri itathiri yo ena magego mothe El Pacino yes ena magego na eko ni maumure to magi mumuthukaga ri ena mbia cia gwikira kogwo ngatu ciake no cikaire wega gutikirwo tangiria itathiri miaka itathiri na haha ndeia muthuri ucio ikaraga tagucitie kindu ogo makaburusi mothe ni ita kindu agucitie kaburusi lecegire ore magego oyo ni gutungata aratungata Alpazira ni gutungata aratungata mwana wa 29 amutigite meri matatu eli miaka gani memtafo kama memtafo amutigite ola koralaka ambeza tijoru asa turakeri wake Muigai wa Njoroge atiriri ona athuri wona na guku aria Ngai akoragwo ahete riu agakoragwo ati muthuri ucio
Ngai nĩamuhete mĩaka no ndaikarĩte wega ri wona we ũkĩonaga ndaikarĩte wega no mũthuri wĩna kanyamũ ta athuri au maigaga na gũkũ runde na kũrĩa kũngĩ ri athuri mararĩa wega ri athuri mararĩa nginya indo ici njega na akorwo atĩ ngoro yake nĩ ngenu ndari na maũndũ maramugia ngoro ndari na ũndũ ũramũthumbũra ri nwanyita no rĩcemanagia nake bareka kari-inĩ gake if you by the way na acomoka ũkaigua atĩ ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ atĩ oete oire driving license 1958 we ũgakira ũkona baba wanyu ndarĩ mũciare guka wanyu arĩ mwanake guka wanyu arĩ mwanake narĩo bara Uganyu athiagire babanyire athiagire rĩu eno ũrari mũtha na mũthuri ũcio nĩ ũramwĩtigĩra nĩ ũndũ wa kanyamu kaida nĩ kega mũno atiriri wina mĩaka itathirire ona ũngĩ maũndũ ũtangĩciria ona wĩiguĩte rĩu mũthuri twarũgamithio na mũthuri wĩ kũrĩa Gĩthũngũri wa mĩaka bathecemia wĩiguĩte mũthuri atĩ na maũndũ arĩa atĩ makũgĩa ciana aca ure wa kuria tari na kanyamu ucio no matuko tugai amuhete ari kindu keke kiagona gathino acio ne ara maigwa mundu akwa makori atiriri wagira ucio munini ugo tikaba ni wadiga haha njiki ate mwana koko na mubango riku gororia ngai neke tigetie gwika thino riu ni thiko cia kwa itikinyire oyo ori oyo ekiganda-ini minting children na rĩu ĩna nĩ ciana cia mĩaka 29 we ũtinde ũnganĩrwo nĩ mbeca we tũrahuinaga rĩu tũrore mũthuri ũcio wone nĩ wa rika rĩrĩkũ bata na kĩbeti ona nĩ ũkũmũciarĩra bata nĩ akorwo na kĩbeti ona wamenya nginya mwana waku ndageka atĩa ndakarĩa thĩna mwana we mwenyewe nĩ kabandi we mwenyewe wĩ kabandi rĩu ũcoke umane atĩ na mũndũ atĩ waragia gũkũ mĩtambo-inĩ nĩ waraima thutha wamuma thutha mũtwara nako na arũme mena mbia na gũkũ njakũrũ lego akwa mwana coke agũtige hau mena mbia na gũkũ mena mĩaka 70 na matirĩ ũndũ makorwo maregete atĩ ũgĩtuĩka atĩ nĩ mwendana nake wĩna agakũnengera kandi eni kandi we ũrĩthiaga kĩrĩa ũrenda ũgeka shopping nayo athuri acio no rĩ rĩu arĩa atarũ ũraigua rĩu wĩna gũkũ rĩ wega ao by the nĩ oge mũno ona rĩu nĩagĩa na mwana mũndũ ta ũcio ai tigaragaria ici wona gũkũ cigwĩtagia nginya airtime acio nĩ mũndũ onake na kanyamũ gake mũndũ na maũndũ make ti mũndũ woka gũthũkũma mũndũ ũhingũra ĩtagwo ndũĩ cĩtagwo ndũĩ nyamũ ĩno ihingũragwo athiaga online ũtukũ ĩtagwo data ihingũragĩra online ũtukũ ona akĩigua mũthuri ora akĩigua ndagĩikara online mathaa mothe mathaa mothe airtime nĩ gũthira ndakona plan ndagwo plan ya data data plan ndakoragwo ayikũragĩra ũtukũ 30 minutes akaingĩra TikTok ũrĩa kamũtĩ agacoka agathiĩ ũguo Facebook Instagram Facebook akapost Facebook mbica kũu agacomoka ndũngĩmuona rĩngĩ ũkamwona rũciũ thaa 5 ya data acio mũndũ nake na indo ciake athuri nĩ ogĩ athuri nĩ ogĩ ito nake ndakwenda kũrehe mũndũ ningĩ gũka kũmũnina gĩkeno gĩkĩena kĩu kĩa mĩaka ĩyo itathiri atĩ mwambĩrĩria ningĩ from scratch atĩ mũndũ aragwĩtia imagine mũndũ aikwĩra atĩ ndũmĩra data ni sabasie data na Safaricom ĩheanaga ya kĩbaũ ya mathaa 3 tarĩ ciringi 20 itathiri mũndũ mũndũ wĩna kaida thina angĩkuoya rĩu mĩtugo thĩna ũrĩa ũkorwo mwethe nĩ thĩna atangĩ expect nĩ andũ mararia maũndũ manene ona mũirĩtu ũcio ndakĩonia nĩ kĩrĩa nĩ producer mũnene mũno wa Hollywood producer wa movie mũnene go somebody making in millions. Yes.
no akarora gaturanira akona gathuri gaka gatinge ikara muno thino gatakwite na kare ona indo na ndigio kana tunyamo twakwa ri tuturanire ri ana gaga tukugia ri gaciarwo gatigirwo indo njega exactly gutiri undu karagwo wi mwega to githii uguo na barabara na ndiramenya hinya wa gwa Mundurume ni millionaire nake mutumia ucio aguite itumbe millionaire oke kururania na andu matangihota gwikira ndata thiringi 20 kitie moko meuko wajiri mwana ucio uri uraciarwo yes outright o imagine mwana ucio mbere ya ciarwo kana kirekia guciarwo exactly oigua endorsement ile ciothe o tayari yes tayari ukaigua ni kabilionea ona gatikinyetie nginya mweri nyamuno ni kabilionea no karora gutithia goguo ukuguthia atuigua ati magotini ati mundu rokinyetie igotini ati ni muthuru wa miaka ngaigana ati aga darari haga child care upkeep amadire no horo upkeep kana asa maundu macio asa athuri mekuo by the way mena kanyamu na ireto itore ni ikimonereria mati no horo agaragari ici ndingi cia gutinda haha ati wacha nipitie alapitia nini Ndorogi yoge thie no cio mukururi amudo na indo you wacha nipitie yes it's not supposed to be like that. Yes, it's not. Hago korwo ndungi uyu ni mwiritu ina miaka 29 araciara na mundu ina miaka 80 na ni producer munene wa thinema ndakwira thie kuria kwanyu gwita wacha kura mukona mugunda matuto thie matuto onjerere muthuru wa miaka 80 bueno itora igima no akoma kanere matigarite miaka 80 ogethiri oro akugia mwana autire idea one tweke ati ni agera thino wa mwiri wa yake gutire wa eo ni akuire eo aya kore ma idea ma muthemba tocio yes eo njira ndituraga njira ni arehire thina tena no horo cio gikatia ogethira no mundu wina kanyamu gake onena miaka 83 yes mundu ucio ari sawa sawa na ikaraga wega agekira turatu twega kona mundu ucio ekirite sport shoe andu ngetekia na thati cia mahwa ikoragwo cia mangere ndungetekia kabura kange mekagira haha thiine kohagwo na hau thiine acio ru matiekeraga ite thiri mena bia githemba giki aca matharago haha kiria me kaigire cia macani no mekera burana mago maria nake mena bia cia mekagira sport shoes na nyamu cietagwo pants yes mivutira etagwo pants ituroza asa mivutiro mekiraga agacoka mundu ucio agekiraga cati ka mahwa agacoka kuma hau ni ari macicio maria mairu metagwo designer ni mwekiraga era macio ana mathi yaro wa gutwarithia TX guku anga ndu iguthira makitugia guku aside sire hatene eitaviri na unaigwa mundu cia rigo magire maundu na itoikana na Muigai wa Njoroge ni akahota agikinya ku ndagihota mundu ndaikona igwa kurite riu ri angihota kana mundu akira macicio kamenya thina ni muingi ari handu atarahuria kithambia Ogogo. Kaya ogogo. Itazidi muzedo. Nakula redo. El Pacino. Al Pacino. Ena muhikiri ureto riri. Yoyo, ndora muhikisio. Areto Nur. Alfala. Nur Alfala. Ruo no mukuire mwana. Oyo ri mwekaire tukaka. Nakana agakuito ri. Neka dora millionaire. Ni tondu gakere kia guciarwo ri we muthuri no wone muthuri to kwanyu aca no tarugo o kwa guko na guko matuto ri atiri na foto kindu foto diri
Olha que ele acaba com a realidade. Oi, ora. Onde eu pra minha calada aí. Eu tava Wena kanyamu. Yes. Ai, unaenda kujira mwili no mundu to aiko dalikedo. Asa. How? No. It does not work like that. I had to film producer no Alfala. Areke na itethiri. Angaga uta wiki ya mistari ya 29. Na akambo itekera. Kwa ya nikiwe. Na imagine Hollywood ando ya makoragwo kuo. Hollywood kuhana guthimagwo na karati cia guru cia Diamond. Karati. Njamuyo yeje ni karati cigana. Kuri kuhana Hollywood. Na alopasino nataka ile tu gaka leo ale producer ukaimagine ando ra interact nao ko na ando agikuthomete ngaigua atiriri muiki uyu ri previous riri ne dated other high flying celebrities and personalities before, including veteran singer Mike Jagger and billionaire Nicholas Bagruen. Billionaire. Akana kori. Tike de Kanye West. Akana kama tukira kanasi ni waliana. Akana na duri yakoro. Atikora kuyo ni hanaka. Ada dire na Korea daki. 254 Gatundo's finest. Oh yes. Alikia naru reda wanindo karune ndiyo. Muthuri siga kakauga ure. Yes. Gari yo diuma na mora na diuma vara na diuma na insurance. Muthigari ire ndekugeretia kwako no ige no ri. Hai eno kumenyira kanya mundu nego ikathire kwikia riko. Nikionda hunduka. Yes. Umenyo leo weka na igito ndakora wetire mupenzi wako mwingine mujaruo. Nande Mukikuyu na dia huyu. Manyole weka la idea. Let me tell you like egwire. Anando nimegwa na mundu aikaraga akimenyaga. Tondu ringi na maundu maria ungikagirwo ruo na tagwa kuri. Ni maremaga. Tondu ugatagati-ini ri along the way rainira waguo gwikara ndo ikarire uria mundu ucio akuwiri ni wacongire ugicenjia no ugicoka riu uria mwatoranite ri riu ugithie mbere ugiuka riu na guku mbere mukimane ta ngondu wathire ukindo ko gicoka ukihura yutani ni urenda muhurane head on. Hello, Wamuhituka wamutigira no githie mbere. Yes. Hakarehe bara. Iyo na maundu mangi ugikagirwo tu maundu twega. Iyo gakora gwaku ringi no korage nginya tumainabu. Na tumarigo. Gaco etio na gatinagio na hakaigwo homa. Kanoka blenderwo. Yes. Na kublendia. Juice na choro. Exactly. Riu mariagira matunda nja na ciana. Utanokira. Wathokira muno. Ona tumaundu tugi maundu maingi by the way ona andu mekanagira hindi no marahikania. Tumaundu tuingi no gwikora by the way nginya mundu ukumasaji wega. Ukanogoka. Ukanogoka wega muno by the way ukamasajo wega. Na ukukuha ngoci na gukuthi makinya. Exactly. Na kurengwo ndwara cia maguru muigereire haria kiero-ini giake. Otoretaga cuka. Akurenga ndwara cia maguru. Aina mereire o. Wakena. Uthia kuri haire tu saloon. Maweka mapedicure na mamanikiwa. Maundu maria wonaga for free gwaku. Tondu wa mutigire ugithie mbere mukimanage. Wamuthire mbere. Na tarategera na ugategera. Mugakimana akaigua ru agacoka na thutha kidogo. Tondu kiongo gaku ikire kiumu kidogo. Kale momo kichwa baya. Kichwa gumu kichwa baya. Yes. Kale momo muno. Na ndio ndo wona munene. Aza.
Ndona muna no mwiraga onani ikore ogwika riu nani muna ni raka ngora tigo ribia thire ndo totigerete ni bare itu by the way kwani sikukwambia hivyo nikikuwa nikwambia mimi hakuna kitu wajaga hivyo watu wanasemanga tu wanaogopa uji moto sisi hakuna kitu tunaogopanga hata hiyo uji moto hatuogopangi hata kifo tunadilingi nao hivi orereria ukakwira thiko ila tunani stop Kata mano. Ulioka ngara tamupungera murata itu itagwo gakuya ukamba mathaa meri mbere ya wenjetu tai andu ingi koma ninguriha atirumu aza ekora wekanagirwo masaji gukenjanagirwo wacoka rwakorwo masaji riu ko wiguekayo gicaya ku jokirukaga moko au ringi ogari yongiri ithatu maundu wekagirwo gwaku utari kindu ngiriha maundu biri no tuguta kugura aitagirio maguta go mugongo na no ire nginya ciana ciaku ukomeha gukinyange ng'ong'o riu matingi gukinya ngo nao maca ni makomenyire ni makui na memburi etagwo kiria buria kandu PP2 primary ni makui para kujua gutie ndo mataithagia nginya bithi ni mamu wao ri haga make koe no atiganirie responsibility na ndo ngo ahenetie mwana ucio ene amwenetie takindo mwirite guka guo ndomete mwirite guka guo akwire thiko ithatu niangiacirĩtie keri age gukuingira anamenya uguo ni kuga ati kaigana moko makera maweraga makumoya wega akugaruraga akuinya guku ciande wega ukanogoka Sunday afternoon ugicoka wira madi ugicoka ukigaruruka wamenya area yakura twitaga kiria Mirama Drive ugicenjia nake akiuga ndwari witu ni thina wa gutwite uguo komoyo gukiehera kureko ndwara gukiehera tumaundu twega we by the way mundu ekagirwo tumaundu twega by the way ni ukoraga ona ni ukora ni ona ugukiriko kinyaga by the way ukorio kana uthambio ni maguru ti maguru ni mwero wothe ukorio thambio ni wakati mapenzi imenoga ni mapenzi wa inanoga kaigwa kwera mutumia arageria kuroneka undu kariko angigukenia nako ni tondu riu ni araigwa ngoro yake kiwendo kiyurireire wendo ria wi muingi thiini wa muci ucio ona no ukirio tukukurio thaa thita cio tugakuria kawi sawa he kindu ungienda ukaigwa kuria babe Tawaru meririria kiko thani thani tuko babe babe ukwaje niko poda korodo danyito ni gato ni krotaga hebu imagine mimi nikukumiss nimekumiss ukaigwa kwera atiri ati nimesikia njaa so nilikuwa nauliza kama if there is anything that you would want hata kama ni kajuice ojikire kajuice ka nenda ndo akimo disappoint ukamura gwikire kajuice ka girathi ni kara kanini mugatos tumene mo I'm telling you mwokira na hindu arokira na nyamuno mekira itagwa night dress ni arokira nayo agukire kindu kia mbere ni guko hali ukamuigua ukaigua le muhiu wangiro ko no guturaga indo hiu Kenya eno Tari ndo ari hitore watwekira tamukora ku we na ngara mutikoranu kurego nginya ndwara cia maguru na cia maguru na ndu ekinyagira rio nda ndukikinyira igana kanyari orekagirwo ngara kunu gworekagirwo ukikaga ati withago gwika ati ukifurataga na ile tu ya massage na ile tu ya massage na muthari ndukainamire haha ringi
Ndeke ndwara icio rugamitwe ina mira nikio. Ndio ngire Waku. Ena kana itigaon. Mwe bedroom inyueri. Ari tagacuka. Ciero-ini ciake. Na uigirire hau. No kurenga ndwara. Yes. Wanyita. Mwe bedroom ri inyueri. Ayuthara makinya. Maguru na maguru momenyewe. Yes. Exactly. Ena nginya ithatha. Aguthatha wega. Andu amagwe maundu macio. Yes. No ri tondu ucoka waingira mahikania gokaga ruko gatuikaga saitani kanini ri. Privileges monasio agakoiba. Itunda kundu karia. Ndogale to irio to wega ko. Ndokabrenderwo kindu. Ndokaria minced meat. Aza. Yobeo. Ona kani. Ndogeria. Nokora by the way nikuguragwo minced meat. Yes. No we ori anya mendo engi. Edukane to na musero wa gutukanio na waru. O mari a minced meat na miji. Kuna gimara nyani na ya kabici na tunyama tou. Twe ko utheini kabici-ini. Wenda gukuoga kwire ngara. No kainuka gorite. Maundu mari mega. Ona gaboburi. Na ndakoire ne gutiga. Aca. Inakwanga tu mosmos. Thiaga uko kahora. Wamwira ndwe mwambagiriria na ngui. Yale ni there. Yes. Wacoka ugetua ati no agiro kamwira atiriri. Sisi nini sibebu ni massage kidogo tu venye sikia tu mwili yangu imeshikana. Imekuwa long. Imeshikana. Ukaiwa kwira atiriri. Oh, I wish by the way. Lakini saa hii unaona nini? Unaona hii CS imeanza kuuma. Sasa nisitaki kufanya kitu yenyewe nitajikaza. Sasa sababu ya kujikaza, sababu ya kuwekelea mikono hivi. Unataka ku explain akwenda trade tu. Unaona hii CS imeanza imerudi imeanza kuniuma. Hebu imagine, I think it is this cold. Hii baridi. Sasa nitarudi tu hosi niende niangaliwe, maybe inaweza kuwa ni kitu baya. Wewe wa kirari. Yuka kandero ngara. Muito uyo. Lea ndago kandaga ndoneka. Yuka kandero ngara muito uyo. Gwara igana ngoro. Maundu maingi muno mathire down. Yes. They ke kana ke. The privileges. Tweho. Andu maundu ma kawaida jute cia kawaida ya hingagia. Na wana ucio niguo coka kuona arume guku makiurura tuko makiwetha. To privileges to. Tondu gikona iki kiega muno aria memburiri. Kirakurenga andu. Aria kurigania na Serengeti. Komboleire nau. Egere kurenga andu ara. Kwachana nisiage thuni. Kere kwachana. Kwachana nisiage thuni. Kere kwachana andu ara. Kere kurenga andu ara. Na aiga ikumoya. Na ni mahia. Yes. Ni mahia tondu gwaku ni free of charge. Kwacha kurihira urarihira kama ninge kuria Bagara. Ni tondu kuru urarihira goro expensive. That's a very expensive affair. Exactly. Yes. Na kuingirio bafu. Ugathambio wega takana. Uikarite thi. Anyamule asabere yakoragwo Njung'wa. Kera uku. Tiena akurutera igoro. Azaka akonyita na moko. Ena gakumuthia okumuthia wega na eba ile ukaigwa na mwiri ni urahihia. Tondu we ogeragia nguo yaku ya thiini ha ngongo hitukite guthiite nayo. Azo kameoro kamesuria pa. Urathambio wega. Urathambio wega. Uikarite thi. Yes, na muikio cia kwira umwere karoni. Riu nawe ni mukuonana na saitani we mwene. Tokekero maundu macio mothe zoga tuike ati ndwi kindu urauma. Aza. Because ni mamenyete. Yes. Yakwaria tigondo ko igio ngithie wage substitute ya taru athuri amaranagirwo na gukwero Doret. Yes. Wai ugihuka hungura guku gwe tukiri ari. Ni gukora usitigaru kamaru araiga ati ni ndoka ni ni uyu. Ati umenya uria gwika na ithwi. We uma ko nake muthuri ucio ari oku. No ndwenda kiaragia. Aza. Aoge agi. Semangiene thi. Wene iganiririe uguo gwathire. We hako hapo. Ana nini? Yes. Agerirwa
Agorirwo tomboya. Awe. No se da na competition. Yes. Wewe wena thina. Hadi ukana shida huko. Wena muthuru wake au. Anaenda guthabio. Anda kore gondwara. Na muthuru wake ndenda ndareka gondwara. Maundu macio maingĩ. Ogwe aroni tu. Ogwe aroni. No kandikwo we ukamwira riu nigetha we ndati ndukae kuria bia icio ri. Aikagie direct. A privilege icio ciothe ciarĩ gwaku. You took them for granted. You took them for granted now. You are paying heavily. Yes. Heavy price. They are eating fruits and they are giving you fried githeri. Maria Nginya itunda rĩrĩa rĩtagwo kĩrĩa kiwi. Nani na pepino. Pepino melon. Nani? Maria Nginya pepino melon. Aligiriko lihana kiria. Lihana etagwo atĩa ligiriko lihana etagwo atĩa. Yakanirio riu. Liko lihana tari o kameroni no likahana tari gakiria. Ako kahana tari o karenge. Na ndikuona tukirurio guku gitari kana ria getagwo o tomeroni riu tu. Mari indo nja mari nginya ikokomanga. Yes. Na makara itomoko. Na tunyondore. Imagine kwa kukirio itomoko. Na no kwaje itomoko riria gona style. Tondu mbegu nicio nyingi. Na rima wahitania na riu rukaria ri na magunyo. Ukuria ri na magunyo na rio mararia. Fresh. Ndukiria. Yes. We kindu wacemanirie na kio rimwe ni irigo na rikurigana riganiire rimwe. Na irio ciao maigiria metha-ini manyani-ini mekiraga vinega. Yes. We uturagio ni karenge karia getagwo butterfly aka butternut. Kamwana. Ririo rite wega. Aritharukirio ni mwiritu wa wira. Arethi mauriirwo. Atatharukirie ithia kamau. Karenge geku. Wakaria kayurite mai. Toro are ikinya kira ndume yaku kana kuguragwo metagwo matu. Manyamu mara makiria. Parasiti. Makorobia. Ndume yaka gwaku ni gukoragwo. Uturaga ugaga tu kona gukumita ndawi ni tire ithaka taki. Ndwe muthuri ndaingiraga riko tari gukoragwo nguriko ni ndiramenya saitani ni akuherera matu. Yes. Muthuri ndaingiraga riko. Indo iria njega icomokaga riko kwa athuri aria riu mendetwo. Makamenya ndi gukoragwo indo ta icio. No ri tondu wendo ngikingira riko ri. Ukamenya na kigira kiria guku. Utire. Ukamenya naki. Utire. Urireaga kiria kioneka. Evio. No karia kiria kioneka. Yes, na tondu nawe na saitani mwatikanirie we gutikindu uteithio waku nduheanaga kuure. Riu ndukamenya. Ndukoria kiuria giakena ndagura kirathire ku. Utire ukakiuria tukena ndura kirathire ku kiriku. Utire. Ndugoka na ikorobia. Riu we wira aku no gutinda guku na tucugu na tumundu turia twakiria. Ka basket. Tuhacura turia tukana ka basket uguo. Ugagetia kagibao. No rendera ina makoni na getho ria nginya makoni. Nginya wa mwiri. Edera gwaku mararia nyamu ira itagwo kiria. Etagwo atia nyamu ira hakagwo mugate. Ego. Tiga bluebird ya nyamu ingi hakagwo mugate. Etagwo peanut. Peanut butter. Mara kaiguru. Ndikoragwo na ground na tisio na tisio. Ne jogo icio ithetwo we urameria igekamwe kamonere ithetwo ihu. Haria na makoro ne kuhagirwo haria kihunguro ni mwanake ucio. Mararuta mukebe-ini makaka mugate na giciko. We na uraria kupakagirwo kihunguro ni mwanake. Twakimau. Sioraria. Oi. Aha. Aduge atiri. Mundu ndaiga gwake uri oi. Asante.